Bwana asifiwe. Amen, amen. Niĩ nĩ ngenaga mũno ndakuona. Njiguaga kwenda kwambia gũtheka. Niĩ ndimenyaga gĩtũmi. No ndakuona o ũguo njiguaga ndenda kwambia gũtheka. Karibu sana gũkũ gwa Gĩthima TV. Thank you mũno Cege Wawiri pastor. Yes. Nĩ ndoka nĩgetha na niĩ ngorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Nĩguo. Twĩrĩgaine tene. Twĩrĩgaine tene. Mũtambo-inĩ ũyũ. Mũtambo-inĩ ũyũ twĩrĩgaine tene. O hĩndĩ ĩrĩa twarugũragia. Na ngũcira nĩ time ĩrĩa tondũ nĩ mweri wathira. Oh, I never knew. Aya, by the way, ona ndireciretie uguo. Ino niyo Sunday ya kuhinga mweri tondu kwari mweri 8. Wow. Na muthi ni 5. Niguo. Koguo ni kunina mweri wega. Amen. No Ngai ni mwega maundu-ini mothe. Amen. Na ni ndacokia ngatho nundu wa kuhe chance iyo. Na ngwicire nundu wa mahinda tondu andu ni marenda kigoco muno. Na ni tegetha ngwitikirio coke na bandi yaku. Yes. Ututindike nginya igithii ikirũgetha icio ingi na kuu kianda. Niguo. Nigetha njari ro ciugo nini. Ihinda ndagika citari nyingi. Amen. Umenyo muthi ni Sunday. Ngiuma kigongona-ini ndi muthuri munogu. Niguo. Riu koguo gugutindika o hanini. O hanini tu. Na o hanini tu no andu othe ni mekumenya. Ati ni kuma guke. Ati ni hehe undu wa hutio. Hanini tu. Ndenda kwaria uhoro wa perception. Perception. Na ngiaria uguo njokie ngatho muno kuri eroreri a Gĩthima TV. Haria hothe muri handu mwaruma. Ona aria maratuona me mabururi ma nanja. Ndirona mundu gwitwo Liz Germany na njira ngugeithie. Andu a UK aingi muno ni manjira ngugeithie. Ndio. Na riu ningi na Ivasha yothe Nyandarua na Ikuru Murang'a andu ni tuned. Na tondu ndikwenda kuma disappoint kwenda kumera thank you muno njoke ndemahe kiugo kia Ngai kiria Ngai andeithĩtie nakio muthenya wa umuthi. Wow. Perception ndenda kũrĩhora perception. Ndio. Perception ni muonere wa maundu. Ni mwĩcirĩrie wa maundu. Uria woyaga maundu na uria wiciragia maundu. Thina witũ Pastor Cege Wawiri. Ndio. Ndukoragwo wi ngoma. Ona ndukoragwo ri andu. He bomo ina arwangenia muno. Ati maria me ma mundu unengere mundu. Na maria ma Ngai. Na maria ma Ngai unengere Ngai. Ni mungiongerera na ma ngoma. Utigire ngoma. Hau ni heretia kibungo raini nyima. Na ma ngoma matigirwo ngoma. Nigetha andu matigocoka kuigirira ngoma maundu atekite. Tondu ngoma ni muigiriririe nyo nyingi muno. Tondu riri ngoma ndangigutengurira iria ungitiga iria riko science yugaga ria kinya degree ciganona no ri kwambata ritike na we uthire mucenene ko table room watiga iria riko ucoka uge shaitani acindwe hau hatiuma ngoma uma wira wa mundu utigirwo mundu ngoma ndangigukomeria ciana ngoma ndangigwikirira ciana furana gukiura ciagia homa cia itaimira ugate ngoma aregeire guku na mirimu na ni irresponsibility ya mundu riu haha ni ngwenda rwimbo rwakorwo ni rwaku Cege kana wakorwo ni rwa muini uthio mwire ongerera ini ingi na mangoma matigirwo ngoma atigwo na make na mwacoka muini rwimbo ru ringi ni rwimbo rwega muno nigetha andu matige kunyitithania maundu. Perception ni kindu kia bata muno Cege. The way you take things uria woyaga maundu uria analyzeaga maundu no tuike munyaka waku kana tuike thina waku tareke tweke oguo na aruai toingire thini wa kiugo kithini ibuku ria Aroma 10 Aroma 4 mwari 17 no guthomera mihari 3 kou kungi guothe ni gukwoti na hihi ngikinyirwo ni guthoma ithe togo githoma indo mutungatiri no guthoma no gukorwo na thina wa guthoma apana ibuku ria Aroma 4 17 hau ni ho ndirenda tuthome na 18 na 19 Aroma 4 kamuhari 17 amu Ibrahimu ucio ri o ta uria uhoro wake wandikitwo ati ningutwite ithe wa ndurire nyingi ri maitho-ini ma ucio etikitie niwe ithe witu ithuothe o maitho-ini ma Ngai we uriukagia aria makuite na aragia uhoro wa maundu maria matari ho o ta mari ho ndonyitirira hanini o maitho-ini ma Ngai uria uriukagia aria makuite ungikaigua handu hena aria ni hari na kiria koguo korwo ni urathikiririo tuko wa mothe hau hena aria ongerera kiria tondu hatire hakorwo aria hatari kiria tondu aria maturagio ni kiria oguo Ngai ndangeriukia aria makuite atamaigeire kiria maririaga kiria marehumbaga kiria marehumbagira nakio kiria mariraga rungu rwakio ndangeriukia aria makuite atamaigeire kiria
Oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio rĩũkagia kĩrĩa gĩkuĩte na arĩa makuĩte akariũkia biacara ikuĩte relationship ikuĩte family ikuĩte biacara iguĩte mawĩra magwĩte health iguĩte economy iguĩte Ibrahimu nĩ etĩkĩtie ũcio Ngai witũ nĩwe ũrĩũkagia macio agacoka kauga atĩrĩrĩ na nĩwe wĩtaga marĩa matarĩ ho ta meho hey reke ngwĩre chege yes kora thoma Biblia ya gĩthũngũ it's very sweet tondũ rauga atĩrĩrĩ and he calls those things which are not there as though they were maũndũ marĩa matarĩ ho ametaga ta meho oguo nĩ kuga atĩa Biblia kĩaria mwario mwaki ũguo Jeremia akiuga augire atĩ anjũĩ nginya rĩrĩa itarĩ kuo ona rĩrĩa itarĩ nda ya maitũ nĩ oĩ koguo nĩ anjĩtĩte rĩtwa by the way we ndũgecirie twetwo cege rĩu aca thĩ rĩrĩa yombirwo nĩguo we nĩ woĩyo moko-inĩ ma Ngai nĩ oĩ tiga ũguo ona haha tũrĩ rĩrĩ nĩ rĩciria rĩa Ngai rĩarĩ kuo tene mũno in existence tondũ Ngai etaga marĩa matarĩ ho ta meho no ngĩiga ikũrũka hau kĩanda rĩ nĩ ũkũigua nĩkĩ kĩrerwo gĩkuĩte verse number 18 thomera nake Ibrahimu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio erĩirwo ndũngĩrĩgĩrĩrĩka nĩ awĩtĩkirie ndũngĩrĩgĩrĩrĩka kwa Kiswahili ni kumaanisha yasiyoweza kutarajiwa maũndũ matangĩrĩgĩrĩrĩka yani nĩ beyond expectation yani ona maũndũ ngĩra mũndũ ũrĩa ũrerĩgĩrĩra one ta wĩ mũgũrũku sometimes when we speak our visions andũ monaga ta tũnyuĩte kĩndũ andũ monaga ta wĩ under influence of drugs rĩrĩa ũraria ũhoro wa kĩoneki kĩna na rĩrĩa ũrauga ona ate baire na Ngai nĩ akanjĩkĩra ona mũthenya ũmwe nĩ ngatũra rũraya mũthenya ũmwe nĩ ngakorwo na kea America mũthenya ũmwe nĩ ngakorwo na mũgũnda Italy when you say those things people may see as if ũraria ũhoro wa maũndũ matangĩrĩgĩrĩrĩka maũndũ makĩrĩte kĩrĩgĩrĩro onakorwo matingĩrĩgĩrĩrĩka nĩho ndĩrenda kũingĩria mũndũ onakorwo matingĩrĩgĩrĩrĩka rĩ meciria maku no macenjie maũndũ mau merĩgĩrĩrĩke according to perception reke ngwĩre ũndũ ũmwe yes andũ nĩo marigagwo maũndũ hatirĩ ũndũ ũtangĩka gũkũ thĩ ĩno ona ũrĩkũ kũdipendaga nĩho ũrekĩra tarĩu ũngĩruta nguo haha tũrenda gwĩthamba nĩ twahũra werũ ithuothe na kũruta nguo ti ũru asa nĩ wega mũno ithuothe haha twĩ maciaro ma kũruta nguo nĩguo no ũrarutĩra ha ona ndũngĩũka na mũtumia waku haha nyina wa wiri mũthi na mbere na magongona manyu haha ũkũinũka wĩ mũhũre no ũngĩkĩra ũguo gwaku na wĩkĩre bedroom ũndũ ũcio nĩ mwega ndiũkanĩ ũranyita mũno nĩkĩo nyũmba gayanagio haha nĩ ha gũkoma haha nĩ ha kũrĩra na gĩkĩ nĩ kĩoro na waingĩra ũkahinga mau nĩ maũndũ private gũtirĩ ũndũ ũtangĩka gũkũ thĩ bata no kũmenya harĩa ũrekĩrwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o idea rĩothe ũngĩdevelop gũtirĩ tangĩhinga ĩradepend na perception okay meciria nĩ maũndũ matatũ ũhoro wĩgiĩ gwĩciria ũgagĩtwo maita matatũ wĩciragia ũhoro wa object person or an idea akorwo ndũreciria idea ũreciria andũ korwo ndũreciria mũndũ ũreciria kĩndũ mĩonere yaku ya maũndũ na mĩkĩre ta rĩu mũtumia akĩongithia kana wĩna kana karũkenge ngĩingĩra mbathi arute nyonyo na mwana anjie kuonga gũtirĩ mũndũ onaga mau me magegania ona gũtirĩ mũndũ tindanaga ekuonga wega acoke apaki wega mũrigo apaki wega cokie mũrigo hau apaki na horere na gũtirĩ mũndũ ũkĩũria ona ũ tondũ mũrigo nĩ warĩkia kũhũthĩka na no nginya ũcokio handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra cege aca tondũ nĩ ihinda rĩu ũndũ ũcio areka nĩ wagĩrĩire tondũ nĩ mwana no mũtumia oro ũcio thutha wa mwaka angĩũka mbathi atarĩ mwana arute na ĩrĩa andũ nĩ mũtugo wakwa mũranjũria nĩkĩ rastia ndakĩrutĩte ndarĩ mbathi ĩno ya Rukagina ndarĩ o haha na ndathiaga 44 na ngĩruta na ona rĩu no kuothiĩte na mũtugo wakwa kũruta nĩ ũndũ menyerete ndangĩcuka atarĩ mũhũre nĩguo mathĩna mau mokĩra hana no nyondo ĩrĩa na no mũtumia ũrĩa nĩkĩo ndĩrakorwo wa mĩoere na mĩkĩre ya maũndũ nĩyo thĩna witũ where and when you are doing what
Hau nä wega må thikabu atä nyondo no ä rä o ä rä a na må tumia no å rä a na ruti no ä rä a na mbathi no ä rä a ona rä ngä gä te ikarä ire o kä rä a no å ndå cieka nä å raregana na maå ndå marä a me hau kä rä a kä tå ninä te nä kä u tå gakorwo meciria-inä maitå tå tiå when what how and why. Ibrahimu rä arauga atiriri ona kungĩkorwo marĩ erĩtwo matingĩrĩgĩrĩrĩka nĩ awĩtĩkirie we nĩ awĩtĩkirie ũndũ ũcio nĩ awĩtĩkia ũguo perception yake na meciria make nĩ etĩkia ũndũ ũmwe atĩ ũrĩa etĩkĩtie nĩ etaga maũndũ matarĩ ho ta meho koguo rĩ ũngĩthi verse 19 ĩno ũhoro mũritũ mũno na rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake na rĩrĩa one rĩu haha nĩho iciu rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake akĩmenya atĩ no ta ũrĩ mũkuũ akĩmenya no ta ũrĩ mũkuũ ũigua ũhoro wa mwĩrĩ tondũ haha ũmenye nĩ ũhoro wa gũciara tũraria ũhoro waguo yes ũguo rĩrĩa aragweta ũhoro wa mwĩrĩ araria ũhoro wa area ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũciara ndio ĩrĩa involvagwo gũciara nĩguo atĩ akĩmenya ndeto ĩyo nĩ ta nguo nĩ ũndũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte tondũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte yarĩ ta mĩaka igana na arĩko wathoma cege warĩkia ũthome Biblia ya Gĩthũngũ tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩnyihagĩrwo nĩ ciugo irauga atĩrĩrĩ he was as good as dead yani Ibrahimu arĩ o ta mũkuũ as good as dead tondũ nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ igana rĩmwe mĩaka igana ũgĩthi kwĩra mũthuri wa mĩaka igana nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ it is funny it is ridiculous no ta imagine akĩrora mwĩrĩ wake akĩona ta wĩ mũkuũ thiĩ na mbere ũigue ndeto ya Sara akĩona ta wĩ mũkuũ ningĩ eciria ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara agacoka agacũthĩrĩria nda ya Sara ũrĩa hana nĩ tũgũtenderia nda ya Sara mũthuri ũyũ nĩ erwo nĩ akagĩa mwana erora ona I am as good as dead acoka aririkana maũndũ mau ona atiganĩte na mũrĩ acoka aririkana Sara nda ta imagine mũthuri akirĩtwo agĩciria ũhoro wa nda ya mũtumia agĩciria ndeo ũrĩa ndĩmĩũĩ ĩyo nĩ ndahũhũnjĩku to mũtumia above 86 years agĩcoka kĩũria nĩ wega nda no ĩgĩthondekeke kĩrĩ oho mwana ũyũ akonga kĩ tondũ ecire nginya nyondo na nĩ mũtumia ake maikaraga nake nyondo iria cingĩongithio mwana ũrĩa ihana I'm sorry ndirĩ ndona nyondo ya mũtumia mĩaka 85 86 ndirĩ ndona for sure nĩ wega kuga ma ndirĩ ndona cege but ingĩtua gwĩciria rĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩ kĩndũ gĩceke kĩhũrĩku kĩndũ tathogithia ciana cia secondary nĩ kĩndũ ona Jekana rwana andu meho ruriri runa mongithagĩria ciana na thutha mwana mũgongo ikagĩrio ũguo na agathi na mbere na thabarĩ na matuko mau makinyaga mũtumia gĩthi kũhambura ũthia kohanĩria comorage ta kĩbindo ohanĩirie hĩndĩ ĩyo nĩ ũkaga akakoraga nĩ ohire na haha nĩho Sara arĩ na onabii ũrauga nĩ egũciara Ibrahimu atarania mwĩrĩ wa Sara na wakerĩ igana kwa igana hatire gĩtũmi gĩa kuga ameni nĩguo hatire nĩ gĩkwaga hatire gĩtũmi gĩa kuga ameni tondũ niĩ ngĩhana ta mũndũ mũkuũ niĩ ndĩ mũkuũ ũrĩa rĩ nda yake nayo rĩ nda yake rĩ mwana akonga kĩ ona mwana ũcio akĩrĩihera gũka arora nda ũrĩa ĩhana mũtumia ũcio matukũ nĩ mamũtindĩkire na prophecy ĩrauga mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ngokĩra haha na mũgakorwo na kana ga kahĩ rĩu rĩ tũgwĩtĩkia ũrĩa mwĩrĩ ũhana tũgwĩtĩkia nyondo kũhũrĩka ndakũgogonyara ũthiũ mĩgũtha mũgongo gwĩtunga kana tũgwĩtĩkia ũrĩa Ngai aroiga Ibrahimu akiuga atĩrĩrĩ maandĩko makauga na tondũ we nĩ etĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho ũrĩa ũriũkagia akuo hĩndĩ ĩyo gaya kwandĩkĩtwo ũrĩa ũriũkagia akuo cege-rĩ ti akuo angĩ mekwaragia ũhoro wake verse 17 yugire atĩ Ngai atĩ Ibrahimu nĩ etĩkĩtie Ngai ũrĩa ũriũkagia akuo akuo ti angĩ nĩwe na Sara ti akuo angĩ kwaragia ũhoro wao nĩwe na Sara nĩ amenyaga nĩo niĩ na Sara hatirĩ kĩndũ gĩtigaru tena Ngai arauga atĩ nĩ tũgũciara na Ibrahimu nĩ mwĩtĩkia Ibrahimu by the way gũciara gwa Sara gũtiarĩ gwake
wari witikio Ibrahimu tondu Biblia ugaga Sara riria rirwo ni aguciara arugagira araika nyumba tucabaci nake muthuri marageria rugito akigwa kiro mwaka uyu ngi ni ngokira haha na ni ugakora na kana gakahi Sara nyumba agitheka araika mena ha thutha makimuria wathakio ni ki Sara kwanja thekete te no ni mitheka kuga atia henio tu muthe ni wamenyerire kuhenagio hari andu amagatheti ndamenyaga ni araika iyo gatuthuri twe haha nja tuikarire muthena maheni nginya keyuria kai matathire thukuru matiwe mutumia tiga guciara kai matoe ohoro wa gukinya menopause matiwe niki marauga hau awario Sara watheka niki akiuga ndina theka na nirira ciarire mwana mutire Isaka uguo ni kuga gutheka kana mitheko tondu ni athekire onake ni arigirwo what kind of a prophecy but muthuri wake ri mioere yake ya maundu akimioya positively twina corona twina economy go twina mathina tutire na besha but can we create in our minds ate kwe Ngai wetaga maundu maria matari ho tameho yes na wanjiririe riu kwaria ti gutheka ta Sara tondu hihi no wage mundu agukuhe backup Sara hairo backup ni muthuriwe neguo we no wage mundu backup it is for you tondu hatiri mundu gukuback ni wanje gucenjia mentality na wanje kuhuthira rurimi pastor Chege mandiko maugaga atiriri rurimi rwa mundu rwe hinya ni ruo rumwiragira hoti wa gutura kana wa gukua your tongue can make you be or can make you die ori uga niguo kurethie ori mbura na kanuga kunu gukurethie ongetekio cio witaga maundu maria matari ho tameho ri Ngai ni agatuma ware raini ya maternity wi mukuru neguo riu kone tari utha ici twina social media gutiro ndungiari wa magegania ta mutumia miaka 86 era inine ya maternity tungiathiete raifu ithuothe tungiari raifu ithuothe hau nginya karangu amura angeugire wonderful na thie raifu neguo tondu undu ucio ni wa kumakania muno airetu aria mari na aritu hindi iyo aria makire na nyondo irungie ni marigago muno ni kicucu uyu areka thibitari areka kliniki but ni gwitikia metikitie Ngai uria witaga maria matari ho tameho na hahe kiugo ndenda kwira mwiroreri neguo ni wega kuhuthira rurimi rwaku wega arageria situation iria ikiri gukua ta simuoyo yukaruga maduka-ini yaku na ishera futherio kamirora uguo kamera na muria yuru inyui ino nduka ni jihuru ino ni jihuru ukarageria ngari nguo na we no nguthie nawe ringi ukarageria kana gaku karaguire kigeranio biu kamera wewe professor wewe engineer ugetaga maundu maria matari ho tameho he muthuri umwe ndigũtinda ngĩmũgweta haha akĩanjĩrĩria kanitha kĩa Mbu twarĩ nake twaingĩraga kanitha itĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ no ni nake akanjĩra tũhoera itĩ icio itĩ ti ndwaru wa mbere na itirĩ na mabataro na itirĩ bithi irĩhaga gĩtĩ gĩtirĩ bithi gĩtirĩ rent na nĩ anjĩra tũhoere rĩu twathiaga tũkĩraga gĩtĩ kĩu mũthuri wa wĩtĩkio mũno nĩ arĩ ũkaha nĩ ngũkwĩra nũ atwathiaga tũkĩraga gĩtĩ atĩrĩrĩ receive your miracle na nĩ gĩtĩ tũrera gĩtĩ gĩtheri receive your miracle miracle need yake thĩna wa gĩtĩ no mũikarĩri koguo twakĩramũkĩra kĩama gĩaku kĩamũkĩra ũ mũikarĩri thutha wa mĩeri 6 kanitha warĩ mũihũru itĩ nĩ ciaiyũra tondũ nĩ ciamũkĩra ciama ciacio twanyitaga gĩtũ twakĩra pokea muujiza na nĩ gĩtĩ pokea mugagethera muikarĩri hĩndĩ ĩyo tũrakĩra pokea muujiza wako gĩtĩ kĩrĩa rĩ gĩkamũkĩra hĩndĩ ĩyo tũrakĩarĩria rĩ we are calling things maũndũ marĩa matarĩ ho nĩ mũtũreta tameho na ndigũkũhitha Chege ũhoro ũcio nĩ wekĩkire na nĩ wekĩkire it is high time umuthi Kenyans despite harĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte na harĩa tũtindĩkĩtwo nĩ moritũ marĩa matũtindĩkĩte it's our high time kwanjia kwarĩria maũndũ marĩa matarĩ muoyo ta me muoyo kwanjia gwĩta maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho kwanjia kwarĩria kĩrĩa gĩgũthĩnagia ta gĩtagũthĩnagia nĩguo angĩkorwo ng'ombe nĩ ũĩrĩtwa ona especially ng'ombe mbũri ngui gũtirĩ haragia aca ũngĩkainũka gwaku ngui ĩkũgeithie hũra werũ no thiĩ na mĩtũkĩ mĩingĩ mũthuri ũyũ tondũ itiaragia no ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ciũĩ marĩtwa wamĩta rĩtwa rĩayo ũmĩte tu ona ng'ombe ũmĩte Mobi akorwo nĩguo ĩtagwo Monica
to ng'ombe ci maritwa mandu niguo ukomiona yoka ready many ukomiona ino ona ngemera oka ta imagine ona ngui eto na nyinge ngui ona ngui nyinge cio githungu gutire ngui yo githwairi ngui cia githungu so come sit up go yes. Ta imagine angĩkorwo yo nĩ nyamũ rĩ na matũ mayo na ndĩaragia nĩ menyaga nĩ niĩ ndĩretwo rĩ mũndũ aragia na Ngai mũndũ wĩ kũhoya no aremwo tu nĩ kũmenya nĩ niĩ and this is my time na kĩrĩa gĩothe kĩhana ta kĩrakua in my life angĩkorwo Ibrahimu ahana mũkuũ rĩ ni aciarire Ithakari ona ithuĩ na bũrũri witũ thaa icio hana ta mũkuũ rĩ ona thĩ yothe kahana ta ĩnguũ atĩ kinya kũmbũka ũthi bũrũri ũyũ kana ume ũyũ nĩ mĩnyamaro rĩ na wakinya tarĩ wakinya Randani wambe ũhingĩrwo thikũ mwaka mũgwanja nga 10 handũ ũkwarantainwo rĩ na maũndũ mau matiarĩ kuo tene rĩ ona rĩu gĩkeno gĩtarĩ kuo rĩ mathaa ta maya tũngĩraigua inegene na gũkũrĩa mĩgithi ĩkĩhũrwo irabu-inĩ rĩ bũrũri wa kira kita ũrĩa kwarathĩtwo ibuku-inĩ na Koherethu atĩ nĩ harĩ mũthenya airĩtu arĩa mainaga magakiri na migambo ya aini tiga kuiguo ona migambo ya ithei tiga gukorwo ho gukorwo gutirathio maundu mau ni maritio ni Koherethu ihinda tariri nirio mundu mugi arugamaga akareria situation iria nguo ta cie muoyo na ririo kirie kuruci wira ukareria situation iyo ta muoyo kiririkanagia Ngai niwe wari kuo na niwe kuona niwe ugakorwo kuo aria andu madakaragia muno ndikana ndina ndaika ingi nini tuthie andu madakaragia muno muno then ibuku rĩa Numbers chapter 13 verse number 33 ndirariri uhoro ucio handu na uhoro muriku muno tondu Ngai witũ gutua kĩrĩa ũraria Numbers nĩ ndari na gĩthwaĩri ĩtagwo hesabu ndari 33 rĩ ĩna andũ oru muno matahana Ibrahimu andũ ngũnyarara muno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ni waingĩ twĩ nao andũ na nĩ andũ ngũnyarara muno akorwo hana nĩ ngũkũmena muno na hoya andũ aitũ mandeithie tũmamene ona bandi ya Chege Wawiri ndeithie itũmene andũ aya ona memerekia na cameraman aitũ arĩa me control ma technician aitũ mabundi ma mitambo mundeithie tũmene andũ aya twamamena ona tũtamamenyete muno arĩa matũratuona online arĩa me mĩciĩ nĩ tũmene group ĩno ya andũ group ĩno ta na Ibrahimu group ya kwĩhoya group ya nĩ ngũkua group ya nĩ gũthira tũrathira group ya rĩu nĩ ũguo rĩu ndĩrũ tũtigĩtie gũtirĩ handũ ngwĩrire gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na hatirĩ handũ ũtangĩkinya ũngĩaga kwĩlimit we mwene tathoma 33 okamuharika imwe ici nĩcio ng'endo 13:33 sorry ndari 13:33 kejoke thutha nĩ ndamaka bishop tondũ angĩkorwo rĩngĩ kwaga gwĩtĩkia rĩ nĩ kwanoraga maũndũ marĩa tũngĩretĩte matũre muoyo kwaga gwĩtĩkia tu tiga ũguo ngwĩrire andũ maigagĩrĩra ngoma ti ngoma wewe unajimaliza mwenyewe na mdomo wako wewe na mwere waku wa maundu na meciria yaku nino ugathira ona andu ingĩ nĩ kwaria maragira nĩo metaga thĩna kwao nĩguo nake Ngai nĩathikĩrĩirie gũtuĩke wendaga ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ tacoka 32 kindly 32 magĩgĩtwara ũhoro mũru igua magĩtwara ũhoro mũru ora wandika kwa social media mũru to no ũkĩra rũcinĩ ũingĩre social media wĩcire bũrũri-inĩ wathira magĩtwara ũhoro mũru wĩgiĩ kĩ magĩtwara ũhoro mũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ makiuga atĩrĩ bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana rĩ nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ aguo nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ kĩrĩria andũ aya rĩ ngũcokia thutha pastor rĩ matũmwo nĩ Musa nĩguo mathi magathi magane Kanani ndio na Caleb eho na Joshua eho ndio na thuri a kanitha maigana ona meruthi mũrore kũndũ kũrĩa kũhana nĩguo na tiga ũguo nĩ meritwo nĩ Ngai a Isiraeli othe bũrũri ũcio nĩ ndĩmũnengerete ũtuĩke wanyu bũrũri ũcio nĩ wanyu nĩ ndĩmũnengerete ona Ngai nĩaugĩte nĩ ngũmũrathima ona Ngai nĩaugĩte mũngĩkanjokera nĩ ngahonia bũrũri wanyu no andũ angĩ na hamwe nĩ gũthira tũrathira ona ateti angĩ maugĩte atĩ ngamweka atĩ nĩ gũkagĩa mbara angagĩthurano kĩu gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũhingũra kanua gake arie ũhoro ta ũcio Kenya gwĩ thayũ
na gugukorwo thayo na gugatura thayo uyu athurwo kanage uri athurwo kanage bururi uyu turautangathira thayo riu thayo 2022 thayo 2027 thayo nginya thi gathira. Amen. Koguo mundu akwajia gutwaririria maundu mangi ithu tutiui. We don't know anything else. We just know peace. Na huri athogo matikagacira. Amen. Tondu andu aya ni oru maroka makaheana ndetonjuru makionanagiriria muthiro ati riu ithuĩ tuma kou na nĩ tuona bũrũri ũcio nĩ bũrũri ũkũrĩ andũ ũkanina na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ mena ciũga ndaya mũno, nĩ andũ tathikĩrĩria andũ arĩa tuona kuo nĩ andũ saizi ya Joel Muchembe, Kimani wa Turoko na Johnny Njagi nĩ thabulicio nĩ mũndũ nene nĩcio tuona kou na rĩu kwanja marera andũ atĩrĩrĩ wa mbere ithuĩ twaingĩra kou nĩ twamaka marathi makĩra andũ nĩwona bũrũri ũcio tweragĩrwo warĩ mũtego nĩ set up nĩ gũcetwo ha nĩ gũcetwo twathi gũthira andũ aitũ andũ arĩa me kou nĩ mũthiro kwanja tatiga ũigue kou bũrũri ũcio nginya guo mwene no ũrĩ andũ ũnine kou ti kwega kou nĩ mũthiro andũ maragia only negative andũ matarĩ positivity andũ matarĩ ũndũ positive andũ matarĩ ũndũ mangĩona Ngai angĩhota. It is true andũ acio nĩ anene tũtiramaka no nĩ ũraugĩte nĩ atũhe Ngai auge nĩ arakũhe mwana nawe wĩrage Ngai angakĩ. Ndahoire mũtumia ũmwe handũ twe crusade agĩũka chukua igũrũ akĩnjĩra arenda mwana ngĩmwĩra mwaka ũyũ ũngĩhinda ta rĩrĩ ũgakorwo kĩongithia kana gakairĩtu ndio akĩnjĩra niĩ ndirĩ fallopian tube. Ngĩmũria ũkwendaga tube kana mwana tondũ tube no tũgũrana cia maithikiri no tũgũrana ya maithikiri kana ya nduthi ũkwendaga tube kana mwana. Akĩnjĩra mwana na ndakwĩra nĩ ngaoka wĩna kana gakairĩtu wa John tube tondũ ũcio nĩguo thĩna wa andũ. You know too much of yourself. Kumenya muno horo waku kumenya muno mathina maku na nimo na wamamenya ari ukamaiga haha mbere nimo magutongoragia nganenda ona kuri andu memerimu yao ni iru riria riakwa niguo kokuria gwakwa ni ndokerwo ni igego riria riakwa yani we murimu wagire na identity nawe na kuri andu meho nginya ngoma agire na contact nao akenda kugeria murimu mwaro ageragia nao ni laboratory ama tira specimen merimu mero tukanagia agenda korora kana kuharo na gutahika no cirage mundu ageragia nawe kungihota kikata mundu muharo na tahike mutingegayane nongi we okiharo uyu ngiatahike why you merimu ire we wiki niki kayo motake haro na we gutahike kana okiharo uyi neighbor agitahike wetikiria ngoma gutue karabu te guthiururuka na kwegetha merimu ere neta kosisi thomithagio thikũ ici makollege ko ire igĩrĩ carpentry and joinery office and bookkeeping secretary and front office ikoragwo ire igĩrĩ rĩu nawe ndũkarora mũrimũ ũmwe kũira ngoro na kwambatia thakame. Why do you allow bilharzia ĩgatwarana na nusia rĩu kwĩ mĩrimũ ĩngĩ nginya ĩmarĩtwo tarĩ mobatithi ire tuota nginya ugekana ugete bilharzia jeri na ni murimu ni ngoma no ire twari igire ire twa ithakae taru corona corona kana covid tari covid mwaura niki kire twa kiega corona wa moyo yani covid-19 kafoko kana covid gicoi corona nene you see maritwa macio ona mathakarari matire na cia mĩrĩ-inĩ itu niguo perception ni agirire gukuonia ati this thing cannot kill me na ndigwitikiria ona ri ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa dominatwo ni kindu kimugaro na uria Ngai augite nie ni ngurugama na Ngai ona korwo giki ni gikuo kimbere ona korwo ni muthiro we mbere njete uria witaga maundu maria matari ho ta meho. Amen. Na tũthirire uga ningĩ nĩ tuonete
kuo andu maigana marimu ario a anaki akiruka kia anefiri na ithuĩ tukiona ithuĩrĩ tweonaga tuhana ta ndahi ona magĩtuona rĩ ũguo noguo monaga tũtariĩ tathikĩrĩria nĩ mamoririe matiamoririe handu marauga ĩno nĩyo ndakoretwo perception tondũ makiamoririe athuri thai mũratuona tuhana ki nigetha mamere muhana itono mamere sawa na ithuĩ noguo tũkuonaga ikweri twĩ hamwe thai athuri makĩhũndũke no ta imagine matiamoririe maramona atia aca nĩo meĩra na nĩkĩwonaga andũ angĩ magĩthiĩ makiuga menetwo nĩ andũ othe ũũ ka ũyũ nĩ andũ igana teni andũ othe ka ũyũ nĩ andũ igana menetwo nĩ andũ othe katarĩ kũu kwanyu njume nja ya gate wone andũ marakũgeithia ndume bara wone andũ makwendete tũthame itũra wone andũ makwendete ndumagare wone andũ mena bata nawe perception nĩyo thũ itũ nĩyo thũ ya mũtũũro witũ muonere wa maũndũ muonere na muoere wa maũndũ nĩyo wonaga temenetwo nĩ kila mũndũ ona kũrĩ manyandĩkagĩra bishop nĩ gũtirĩ mũndũ nyendete I'm going through rejection kamuria rejected by who everybody including who and who tarĩu njamba ĩmwe ya haha ũngĩmĩingata bandi-inĩ ya cegeri arĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũthiĩ akĩandĩkaga nginya Facebook I'm hated I'm rejected gaikorekio nĩ cege warekio nĩ thĩ aca ndũreketio nĩ thĩ you have to accept yourself you have no nginya ũtige kuga atĩ ngũiganaga ta mecirie kwanja kĩrĩa kĩrandura mũno na nĩkĩo njugire tũmene andũ aya nĩ kwĩĩta itono nĩ tũmathũrĩte rĩu ndagĩka ĩyo ĩcege tũtimamene tũmaugĩrĩrie atĩ ithuĩ tũhana itono na nĩ tũgũthira ona ũrĩa ndĩrona rĩ ciana ici tigũthoma ndona mũtumia arũgamĩte kauga ũrĩa ndĩrona kũringana mũnyuĩre ũrĩa wĩna ithe ciana ici tigũthoma what are you proclaiming nĩkĩ kĩu ũragathĩrĩria nĩkĩ ũrahunjia atĩ twĩonire tũhana itono onao megũtuonaga tũhana itono na matinamoria by the way nokorwo boy icio cina guoya biũ mamonire maguoyo habiũ no wehe kĩroho gĩa kwĩra wĩ gĩtono na gũtirĩ kĩndũ kĩruta gwĩcira mũthenya ũmwe twĩ crusade handũ rĩ nĩ twakomaga nĩ twethire kũndũ tũrakoma hunjia na tuoirwo kĩnyũmba kĩarĩ kĩa mbaũ ũguo kĩraihu rĩu mũndũ agĩkũrĩa akomaga na nĩwe mbaũ itinyitanaga biũ nĩ coka ikagĩa tũmĩanya na nĩ makotoni mahũragĩrwo nĩ matarũkaga rĩu ndũrĩa wamakirie rũcinĩ rwa thaa 9:30 gwĩrorete 10 rĩ mũndũ ũrĩa wakomete next kũrĩ niĩ rĩ ngĩigua kĩra akĩanjĩrĩria gũthioma akĩhoya akiaria na thiomi akigatha Ngai na thiomi akihoya kindu ta ndagĩka 45 haria atuire rĩu gũtiga kwarĩ na thiomi yari na Gĩkũyũ rĩ akĩra Ngai nĩ ngũnyiha mũno baba ndĩ mbere yaku nĩ ndungata ya tũhũ tĩri thegethege igunyũ Ngai ngĩokĩra ngĩthi mwanya-inĩ wa rũbaũ nyone kĩgunyũ kĩa mbere gĩkĩhoya nyone kĩgunyũ tu in existence na nĩ kĩrathioma ngĩthi ngĩkora ti kĩgunyũ I was worried kaĩ tũrariganirie na kĩ ngĩcira na rumu ĩno angĩkorwo rumu ĩno ĩ kĩgunyũ ĩno ĩngĩ na mĩnyongoro ngĩrigwo kaĩ ndĩraigirwo animal orphanage ukĩrigwo kora twarirwo kwa nyamũ rĩrĩa tacuthire ngĩona nĩ mũrũ wa ithe witũ twauma rũcinĩ ũndũ wa mbere warĩ kũmwĩra you have to change your mentality ndũngĩthi mbere ya Ngai ũkĩĩtaga kĩgunyũ gĩtirabatara kũrathimwo kĩgunyũ gĩtirabatara anointing kĩgunyũ kĩrabatara ndawa gĩkue gĩthũkagia mĩmera kĩgunyũ kĩagĩrĩire kũragwo kĩagĩrĩire ndawa na mũhu na gũcinwo na gũitĩrĩrio maguta tawa kĩmundio ũcoke ũthi mbere ya Ngai ũkĩra wĩ kĩgunyũ Ngai ndarĩ irathimo cia igunyũ the way you take yourself is what you become no rero rĩmĩ rwaku rugaga ũhoro waku nĩguo rĩ ateti mekwaria cia Kenya nĩguo gũgũikara no gũtihotekeka tũdicaindirwo ũtũũro wa bũrũri witũ nĩo tondũ atungatĩri mekuo na anabii mekuo na athĩnjĩri Ngai mekuo arĩa mauga nĩ kũũru athĩnjĩri Ngai tũkanĩrĩra gwĩ thayũ mauga nĩ gũkahĩngĩcana tũkauga gũtikahĩngĩcana mauga nĩ tũharire tũkauga tũtirĩ haru tondũ twĩtĩkĩtie gwĩta Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho tameho na magoka na makoneka mwĩroreri wa Gĩthima TV wow
uhoro uria wi guku ni muhiu muno na kaira bishop akunde tumai tondu ni ndiramenya ndathiete na egukorwo haha itanacokia bandi yakwa ndirenda gukwira ati maundu macio wiciragia ta makuite kana ukaria na kanua gaku ta makuite ucio ni muonere waku wa maundu korwo Ngai no aguteithie wone maundu mange na muonere tofauti korwo Ngai no aguteithie wone maundu o macio na muonere ungi tofauti utahana tocio uramona naguo wewe mundu wa bata muno bururi-ini. Thank you very much ati tweirire ithue tukiona tuhana itono nginya wewe ni wewe ureita gitono nginya ukihoya you dare even tell God ati nie ndi gitono mbere yaku ndi tiri Ngai ni uyu gwakombire na tiri agicoka gikombe muhiano wake uhoro wa tiri ugithira ugacoka gutuika tiri wakua na nginya Ayubu ni augire tiga njui munyumbi ari muoyo ni ingire kuhoteka no ni njui ati na ikonde ciakwa ciarikia kwiha ni ngarugama tiri-ini uyu ni aretikia ati na no ngona Ngai na akauga no ngona Ngai ona ko ikonde ciakwa cieha no ngona Ngai na ndikamuna tae mugeni ni nie mwene ngamwionera no nginya tucenjie mionere ya maundu caga ingikwira oira wa mona matura mangirwo na andu mari athini kungi tungieteithirie tene na tuteguteithio ni MP na MCA na governor niguo andu ni kwira na turute ngiri tugutonyie thitima itura kaigua mundu ngiauga turenda kuiyo ni twaiyo icio ni wa John urongania ni twathira yani muonere wake no wa kuiyo kero atiriri haha na ngumbato ya atumia na mundu arakumbata ngiri ukariha ngiri na matano ugeka kaundu ni ngutahwo mentality yake ni negative ni ngumbato ndimetigirite kuma makuorire wa Wanjuma ri ni ndigakumbata you see ena ciugo cia go support bengi kamura komba ibia thirikari ni raheanire bia komba imurute mawira kona mundu ngiara kombire ngiri magana matano arathie China aroka na murigo na aracoki ngotore ciake murigo roka we iguru ewe kirini-ini aracoka aigua ndonire ng'ani atahoni ngĩtigĩra roni yani thĩinĩ wake ndio ĩkũiyũire ũguo mentality ya negativity niĩ ndikũhika ndendagwo nĩ mwanake hike ndaririkana na mami ahũragwo niĩ ndingĩhika ũranyonete my sister akĩhũrwo nĩ mũthuri wake na ũrĩa mami ahũragwo nĩ baba niĩ ihika utarakĩhikio nĩ baba wanyu baba wanyu nĩwe wahũraga mamu wanyu na ndio arakũhikia na ndũrahikio kũrĩa na ndũrahikio nĩ mũthuri wa your sister nĩwe wahũranaga aciarĩtio meho ũrahika kũngĩ cenjia mentality Ngai akũrathime cenjia perception Ngai akuonekanĩre ta Ibrahimu kama mathabu ma nyondo manda te nyondo icio nĩ ngũrũ ndayo nĩ ngũrũ mũgongo nĩ mũinamu atĩ nginya mwĩrĩ wakwa hana ta wĩ mũkuo nginya mũndũ ũrehĩta mũkuo na mwĩrĩ wakwa nĩ as good as dead ũcoke ũnjĩre nĩ ngũciara yani nĩ ũrekĩra mathabu ta gathuri kangĩ gatũire iria-inĩ rĩa Bethisaida kana korwo nĩ mwathani gakorwo nĩ ũkwenda kũhonio kanjia story mũtumia wakwa wa mbere rĩ angorire rĩ nĩ ũkwenda kũhonio ona ndoira haĩ ndena mĩaka nĩ ũkwenda kũhonio ona mũndũ ũrendeithĩge nĩ mwanake wa tata haĩ na nĩ tahanire onake tanoga ndokaga nĩ ũkwenda kũhonio ũndũ mutuge kana ndikwenda story nyingi ni za nini my friend ni za nini negativity haya tuthome ha mwisho nigetha ngutigio goce andu ni marenda kigoco muno tuna mathaa mangi maigana ma kugoca mathaa kindu ta magana meri tuonganireirie na mwaka uyu wothe tuonganireirie na mwathani aroga amen chapter 4 chapter 14 verse number 27 Numbers 14:27 dari 14:27 guthukana arua hau gutura giragiriria maundu ma kirindi giki kio ni undu wa continue pastor Chegere tajia 26 nyambia 26 ninge Jehova akiariria Musa na Haruni akimera atiri gutura giragiriria maundu ma kirindi giki kiuru nginya hindi tathikiriria ndi Jehova roria ati ngutura ngiragiriria maundu maya moru ma kirindi giki nginya hindi in another word ni kuria nginya ri ngutura ngiragiriria maundu maya moru ma kirindi giki nginya ri ni ngairoria until when ngoikara ngithikagiriria we mwene ukiruma ngugukiriria nginya ri we wirume ukiuga nta muthiro riu na ndi gweraga andu kanitha muthi ndahunjagia gitaro mucirika wakwa umwe ngithi gwake kwani na breakdown yake I mean break up yake murimo gikigitagwo mungai andu maimbaga guku uguo riu ndathi kuo ngikora maimbite na ciana ciothe akinjira atiriri we mwene
Goko to hore to ne mugai to gothe ona ndecireke mugai ni mundu to hore to ne mugai ngemuria mugai uriko ndorona oimbaga goko guo na riu mugai ututindikite tigo gaka kanini gatari karahutio na ndiramenya gatingikinya hwaini onako oi mai tathikirie kiria rauga ati onako gatingikinya hwaini kiria waragia nikio giukaga na ni tondu muhunjia ngimura niguo gatingikinyia hwaini tondu ndiguguka gukugarura aca uri orenda niguo kodi na time na riria uri njita ringi ningakuhe story ya my brother wakuire toikarire nake ogwe na ruo ngimuria ukwenda atia kijani ndona wega ngwe ngimuria pio ukwenda gukua ni tuhoe mwathani yukia moyo wa ndugu ino no mehe kihuruko ne uruke goro tukihoya ngimucoka ngimwandikira marwa akuire marwa tauria ngimunengera marwa twarire mami mura kuri mami murwa maitu ajira arenda guthie na tondu ndi Nairobi na ndire bia ndani muhinyiriku muno mwamukire na kou nigetha ni undu wa mikuire arikia gukiambata na noguo gwathire newa waugire newa wanjirire na rira na crusade ndathiraga andu mathia kuhona aria marenda it's about what you want aya tarikia guthoma kamuharika uigwe hari orituri o giki gitindaga gikindetera atumia aya matindaga makinegenera bururi uyu matindaga makinegena agikuyu aya ruriri ruru rutindaga rukinyungurika ateti aya matindaga inegene akristiano aya matindaga inegene kerere na gwicokia ndiukaga kurorwo ati ungirwara kanitha wage ndikana wonete fituko cio kwanyu mucirika ngirwara mwage guthie ahona ne thama kanitha ndaukaga ndarwara uguo wathera mutuike kunyona kai murimo waku ari kurorwo mita yari mita ya guthima kurorwo yari kurorwo mita karithu tutumite murimu nigetha utupane cinaguo utucirithiria guo we are not malaria ni roho cio wa kwimena itono icio iria ita itono ngutura ngiririirie ndo ya nginyari aya matuire mandetagia ni njiguite gutata gwa ciana cia Israeli kuria indetagira mandetagira ciere atiri mere atiri riu Jehova oigo o ta uria nie nduraga muoyo ri o ta uria ti mamu wanyu uria turaga gicagi aca ndanauga toria mamu wanyu ati toria maitu aturaga gicagi na ndakoima auga atiriri o toria nie nduraga muoyo ri tithero maundu macio mwaria ngiiguaga na matu makwa maya no mongamwika mau no mongamwika hinga Bible yo ndiguthoma ringi o uguo mwaria ngeiguaga tamenya riria uraria handu guna no nyendete toici andu ara marachigwa ona arutia wira githima TV amhape tondu wajikwa mugeka one of our news anchor mitambo-ini na ni ekwira aciangi maundu maria mundu aragia ni mongai aiguaga wandikire ni guthira urathira jambe no ya bandi itagwatia ino ngurino itagwo kibe wa wiri maundu maria waragia na kanua maku ati ni ndaremwo ndingihota hangi ona ndirona ta nguthomithia ndirona ta nguhota Ngai agakune mau Biblia rauga atiriri o kiu waria ngeiguaga ri no kio ngakune no menye twathoma chapter 13 igithira twaruga 14 megokoretwo mauga atia tuhana itono Ngai akiuga ngomatua ta itono o icio ongeike ikuruka hau mambere guthoma to ni time tutari mandiko marauga makuireire wero-ini itono itikuagira mucie itono itikuagira thibitari itono ikuagira mahutini itono ikuagira wero-ini itono ikuagira ni ng'aragu itono ikuaga riũa rĩara itono ikuaga nyeki ya thira o kiu mwĩta itono ri no kĩo ngũmwĩkĩra oguo mũraria negativity ri noguo ngũmwĩkĩra mbara yo mũretia noyo ngũmũne ũtunyani ũcio mugaga nĩ mũratunywo noguo ngũmũitĩrĩria mũthiro ũcio mũrauga nĩ twathira noguo I will do as you talk ndukaingĩra mũkawa wĩita kũnengera kĩrĩa ũtegwĩtĩtie ũkae chini wĩita kũria nini uge karanga surwa newe kurehe mkate nusu nawe kurehe nguruwe chapo areo ng'ombe mukimo noyo akurehera horagia kaganyitĩtĩrio guo tore ginariganirwo no gũtĩtĩ kuria nani ng'ombe kwa munduga mimi kareherwe nani ng'ombe agacoka nani mbuzi na reke guo nieceke mukawa kona kalima haha andu ta haha guo weitagarũrũkaga akauga ng'ombe mukimo agekĩrĩrwo agoka na haha muri nani ng'ombe kwa munduga mimi kareherwo agacoka uria na wewe kwa nguruwe chapo agoka nguruwe chapo agekĩrĩrwo agoka nani nguruwe ni mimi agakuhe na nginya we uramenya niwe nguruwe no getikira niwe nguruwe ukareherwo nguruwe kareherwo wita ndũngĩingĩra go serve if you have not ordered kiria utegwĩtĩtie ati kana thome meciria maku kiria ũterĩga kũrĩa ona ngoma na ndoka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngakwĩra
ngoma ndakũĩ nĩwe omwĩraga ndio ngoma ndakũĩ ona makĩamba mwathani makĩnyita mwathani matakĩmũmenyire na andũ iria hunjagia nao it involved Judas kũmonia nĩ ũrĩa ngũmumunya nĩwe otherwise andũ nĩo menana wona ngoma gwaku onetio nĩ mũkaguo kana mamu wanyu kana baba wanyu kana mwana kana mũthuri guo ngoma ndoĩ nginya kwanyu nĩ nyumu mwĩragira na maũndũ marĩa mwaragia nĩmo megũtuĩka activated na nginya Ngai wa igũrũ ndagakũhe kĩndũ ta ondete na kĩuga thĩinĩ wa chapter 14 verse 27 ya Numbers o ũguo mugĩte noguo ngũmwĩka mwauga gwĩ thayũ noguo ngũmũne mwauga nĩ tũkũhota noguo ngwĩka mwauga economy ya Kenya nĩ ĩgũkĩra noyo ĩgũkĩra mwauga atongoria aitũ nĩ mekũiguana no mekũiguana mwaruma hunjia nyu Ngai eherio thĩnjĩri ndĩrerire andũ hwaĩ Ngai ekũmũtigĩra athĩnjĩri matarĩ na ũthĩnjĩri tondũ nĩmo marumire piũ nĩ mũrumire kanitha nĩ mũrumire atungatĩri nake Ngai egũkoya ũthĩnjĩri amũtigĩra atungatĩri ũrĩa tuoyaga moko igũrũ tũkagwathia ino horeri wega mwathani Ngai ũtwarane na inyuĩ ona ndoya moko ũguo hatirĩ ũthĩnjĩri na mwarathimĩrwo mathiko-inĩ kangĩma mũgoka mũgathirĩra keno kagwa mauma mathiko ngari akũyaraga andũ 27 na mũkuoerwo moko tondũ thĩnjĩri hatirĩ na nĩ nyumo oingatire na tũnua twanyu rĩrĩa mwatire tungatĩri anyu mĩkora atongoria nyu matingĩiguana tamwe Facebook mũkĩmaruma kĩu mwandĩkaga rĩ no kĩo Ngai aitagĩrĩria agakĩmũikiria nyamũkano atongoria nyu makarana gũkũ na gũkũ tondũ nĩme cianyu ciaragia negative ciaragia ũru wa kwanyu niĩ ndigũkĩria hau rũbanga gũtirĩ hĩndĩ twendaga kwĩrathima tha gũtirĩ hĩndĩ ũraria wega wa kwanyu nginya cia mũtumia waku ĩhĩ ndũkaria njega ona cia mũthũkũ kana mũndũ aikarĩte handũ atenderie mũka ona mũthumia ũkuona aringa nguo ũguo aigĩrĩre cia mũrũme igũrũ ũguo nĩ ta news nginya agekĩra commercial kũu thĩinĩ nĩ ta mohoro ona na commercial kũu thĩinĩ na advert na kanyamũ gaka gekagĩrwo nĩgetha mbekunde maĩ acoke atenderie mũrũme kĩu ũraria kĩa mũthuri guo ĩyo nĩ mũrebi agatuĩka ũkera mwana waku we nĩ mbia ndeaga thukuru ma nĩguo gũgũikara we hana ũcio ũguo kĩongo gĩkĩ na rĩngĩ ũcio yarĩ mũrogi akahana ũguo rĩu rĩ rora rũrĩmĩ rwaku anjia kwaria positive things about yourself about kanitha wanyu about atungatĩri anyu about atongoria aitũ about bũrũri witũ about corona about mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩkuo about premature deaths about poverty anjia kwaria positive things ũgĩtaga Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ matarĩ ho ta meho tiga kũrora kana meho tiga kũrora nda ya Sara ihana atia tiga kũrora nyondo cia Sara ihana atia forget kũhũhũnjĩka gwakio na kũhũrĩka forget about that forget it mũthuri guo hana as good as dead forget ririkana nĩ kũrĩ Ngai wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. Thank you, Chege Wawili. Amen, Bishop. Wow. What a message. Kiumia ningĩ gĩa gatano kuma hĩndĩ ĩrĩa twaraunjire Gĩthima TV rĩa mbere rĩrĩa kũbandizwo gĩkĩ na ithuĩ twerwo atĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene mũno nĩ etaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho ũrĩa tũrabatarania no kũmwĩhoka mũndũ gwĩtwo Miriam Gathogo ũrauga ũcio nĩ Bishop wakwa mũgeithie mũno Pastor Mũrĩithi ũrauga niko kwa mitambo salimia Bishop Sheri karĩa gatũrehagĩra program rũciũ kuma rũciũ thaa 4 nginya Friday ũranjĩra mũndũ gwĩtwo Unisori ũranjĩra wĩ mitambo-inĩ Ericha Kamau Gĩcũke ũrauga niko tuned salimia Bishop wangu sana no ageithio Bishop asante ona kaderia etagwo Afro Junior asante thank you Afro Junior arauga emitambo-inĩ andũ nĩ aingĩ mũno Bishop ndĩrenda warĩria andũ aya arĩa maneruma rĩu tũhoere nĩgetha Ngai atũhe perception muonere wa maũndũ mwerũ nĩgetha kuma ndagĩka-inĩ ĩno maũndũ marĩa twanaruma Ngai atũteithie tũmarathime Bishop tũhoere. Thank you. Gonyita ndoge ni muthenya wa Sunday kanitha-inĩ wa Priesthood. Sorry. Twakorwo revival Sunday ya mathaa matano. Tuna hamwe na ndungata ya Ngai Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a wa neno. Please don't miss. It's a wonderful moment. Kumathanya cia rũcinĩ. Please come na Ngai na kũrathima. We'll keep social distance, we'll sanitize, we'll do mask. We'll observe all the COVID protocols as per the Ministry of Health. So please don't miss. Na mwathani akũrathime. Wewe menete, we kĩgunyũ garũrũka rĩu ndũrĩ kĩgunyũ na ndũkanahoe rĩngĩ. Te mwathani ogocwo nĩ ũndũ tĩri thegethege, ndũrĩ thegethege ũgatuĩka thegethege wakua. Ũngĩtuĩka thegethege thaa ici wagĩrĩirwo kome tũkũhande mbembe na matunda. We si mchanga, we nĩ mwana wa Ngai. Kĩũmbe kĩa Ngai we ti thegethege kĩgunyũ igunyũ nĩ ndawa ihũragwo igathira. Na wathi na mbere kwĩtwo Ngai gũgũtua kĩu. Ngai ndendaga mũndũ ũremena. Love yourself. We mwana wa Ngai na we identity ya Ngai. Ithe witũ we ũrĩ tha ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ
garura meciria maitu hutia ngoro citu tuteithie gukumenya makiria na aria twirumite na tukemena otora mwathani augire ohera andu aya mati uria mareka nema matikoyo uria mareka kumania na muthire mekwaria positive things ciegi bururi ciegi tungatiri ciegi tongoria ciegi aini ciegi memerekia ciegi mathaga ma bururi ciegi aria talented artist nimekwaja kwaria wega horo wa thaki na andu aria angi ahuria biashara this just change their tongue na majia kwaria maundu mega na mawafa maria uiguite maitu moru ndakuthaitha ndugatunengere murimu ndugatunengere muthiro toni ithuĩ tugwetete na tunua rigano na maundu mau tutiritio ta ciana uturekere ureke ithe witu twajia kwaria maundu mega na maria mothe mega twaritie tuhe uiguano wa families tuhe gikeno micii tuhe gikeno mawira-ini rathima biashara citu twehererie roho wa muthianiro nginya mawira-ini tumatwendane twehererie ciaca cia mugayokanio twendane tuhunjie ritwa riaku na toke bururi witu uguo niguo ndahoya tukwa muthi tugithia mbere na kugoca ritwa riaku rirogocwo riu na tene amen.